mwanya muno itari na githimi nije tawo wa Karanja MC mubui wa baria marigurato mukire mwe kwa imwe kumagia Kameme TV imwe kwa imwe ine wa studio cia Kameme TV gagucokeria gatho cia mwanya muno tondu wa wendo cio waku na kĩigua hingo cia ndakwira twambirie tabara ya kwibanga ugetikira kuhurira andu kana tatu thimu ombere ni twambirie tabara ya kwibanga nigetha metikire kunyitana hamwe na ithuĩ tia gukorwo arata ku gikundi na ke tunyitane turi ithuothe na tugucokia gatho cia mwanya muno ningi ithuĩ Kameme TV ni tutikitie ati kwaraniria ni kindu kia bata muno ni tondu tugaga tuthiaga tukiheganagia na kio tukoyaga mweke wa guthi na mbe ukorwo gitwariria kuhetukira Facebook Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira kuuguo ungithithini wa Twitter Instagram na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira ku ungithini wa Facebook tongo wa Karanja MC ni ukorwo gitwamukira ku guothe tuko tukiraniria ona YouTube ni ukorwo gitwamukira imwe kwa imwe ku nigetha tuko tukiraniria na maundu mothe ni ukorwo memega no twandikire ndumiri ngwe kwa tukira 21182 nigetha tuko tukiraniria twandikire SMS na kwikinya ni turi kinya handu twarane na thimu tuko tuikwira njirire gukorwo kiandi hamwe na ithuĩ eno ni tabarira ithondekeirwo andu agima nikio tugatwakinya ni hinga ya andu agima ciana cikaheo rutha cigakome na wandu agima magakorwo makeria maundu mana maramahutia na njira imwe kana ringi nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika magakorwo makigacira we mwega wiki yaku ni koretwo njega kwanyu kwina mbura Nairobi kwina mbura na kure guothe ndoka barabara-ini gwe guothe ndakora kwina mbura na ngwika kwa nyumbura ni kinyite nigetha maundu mothe matuike magakorwo makigacira thiini wa studio cia Kameme TV gwiraga nie wira wakwa ti gutarana wira wakwa ni gukuriria ciuria ciganona na gutigia ni twagena mutaratara mwega na gacokia gatho cia mwanya muno thank you so much karibuni asante ndakena muno kumuona asante na mbura akwira yurite mbura ni ithandanite ira no muthi yo mbura ni ira mbura nene ira turathiaga na hakiambu turafocirwo kurugama muthaiga it was a lot of rain no twacokeria mwathani ngatho ni uragutumenyerera tondu ti andu othe marathie na kinya so we are grateful ni tondu Ngai gutuhe thayo na gutumenyerera wega niguo thank you karibuni sana asante inyuothe muri aria by the way do you know even the character yako ari ni una ndi mwana munini nginya uguo ngurite ni ndiari mwaria hata munene ni ndurite ngirite actually gwisa ni twakihana nawe tondu onanie kuringana na my temperament ni ndiari mundu mwaria ni mundu wa guthikiriria mundu wa kwirorera mundu wa gukorwo akiobserve mundu ya mahana no kuma ndahikia su my friend diete hingo no nginya wongere hari tondu by the way andora matari ari ati ndaru no ngorora riri ongorora muno ri I know character ya pastor munene ri is a good listener very good listener that is true because very true tauni no ngigora ona ngithi function ni nyingi muno ona hatari andu ni ndi mundu mukiri muno I don't talk I have observed you in your functions ngakora tigana no kori uri ngeheo kaundu ureka ni ngodi mukiri ni kwirorera I think no Ngai akuheire ri ni kuhota kwaria Ngai ni aguteithĩtie kuhota gu connect na mood the mood on the ground ugathoma andu no kamenya what to tell them to address who ucio ni ugi wa muciari ucio ti mugi wa guthoma Ngai ni akuhete kaundu kau na waumira ukaumira wi mundu very confident no kahota gwatikiri kwasa gikuyu ni umagira wega muno tondu iraga asa wendu hana mutha githungu ndamenya ati giakwa nanie wenda kindu kwariria ni wewe nda githungu kuririkaga kuririka nie gikuyu ndamenya gikuyu ni kihingicaga hanini gwiciria ni undu wa ni ndathire boarding tene ndathomeire boarding primary secondary ndari also in a boarding school ruga ni undu wa ku interact na ruga na andu matari ya ruga agi gikuyu ri kimenyera githungu ha na muno thukuru itu ni yari na njaruo na mbaruya nikio wonaga riu gathungu ni ngorogwo nako ni na ndahanaga hana wa Erikana ona ngithoma thukuru ni ona ngithoma thukuru ndira mwathani ngenda kuruta wira Kameme kana Inooro I was very sure are you sure ni na nie githungu kwase ingicemania na mundu raria githungu ni tondu araga iguru ingikora na mundu we iguru kungira riu nie atena yakwa ithia na iguru muno ana ni oi ona ni anjiraga we wacemania na mundu muthungu no arafu kiundu kingi kimakagia muthungu anjaririe ndinyitaga that is the most amazing with all this kidongo
by the way he hingo ndamutwarire bururi wa Ruraya na tugithi tugikara gucera na tugikara muno ndatirange muria what is this no ni araigua ngai ndangikira ciothe hamwe no ninge ni ndiraigua no wakinya ha kwaria design ya ngai rĩ we compliment each other itingikirwo ciothe he mundu umwe. Do you know ni hari undu waiga wa bata muno ati ni weriragiria na ni wahoyaga ati ni ukaruta wira thiini wake waiga ati kameme station ya Gikuyu ni na ngikora ri ni ndari na ihoya especially miaka ya thianga ni nderiragiria thiini wakwa ati mwathani no nyerera nganeneha ndagimara ri nduike mundu wa kuruta biashara na ti biashara ingenda kuruta wira wa thibitari no ni ndamenyaga thiini wakwa ni ndetigirite muno wira wa cindano wira wa ndawa na ndiendaga no ni ndahoyagera mwathani ati God in my time no nyende ukandathima na wira wake biashara ehana ta thibitari ndiamenyaga ati thutha-ini wa matuko maingi ngai ni akandathima na mutumia within wa profession ya undagitari niguo uria ndahoyaga ri ngai ahinge ihoya ririku tondu actually mutumia wakwa mbere atuikite pastor mbere atuikite mutarani wira uria anjiririe number 1 ni wira wa guthondekana actually twari uhoro wa miaka ta 30 ithirite yes makiria miaka 30 ithirite ni wira kwa twagika atia akirutana kumbe ni ngai wacokagia ihoya riakwa ati uria nderiragiria ni ngage thibitari ni ngage na handu andu mangiuka magateithika God answered my prayer. In fact tukihikania ri twi wendo-ini ri anjiraga atiriri iri tugeithanirie Basta muna ni aboto geithie na kamera yaku ndino wa thank you muno Ngugi wa MC ni tukwendete na ni tukuhoyagira ngai akuhe matuko maingi na ugi uria akuhete wongerereke ni undu wa guteithia bururi na ni ndiona hwaini wa umuthi andu ngiri meguteithika mwirori witu na muthikiriria njitagwo pastor kana Reverend Joseph Munene ni njui andu aingi ni moi Su Munene no ni kuri andu aingi muno matari mona pastor Munene especially thiini wa program ya kwibanga ndigiukirio muthi niguo tumenyane na niguo tuonane niwe uikarite haha uguo niwe muthuri wa Su Munene ungikona Su na muthuri ungi kai menya cio ti wake umenya ucio ucio ti muthuri wake number 2 ndi na ciana ithatu umwetagwo Wisdom ungetagwo Wina na ungetagwo Unity ni kairitu makiria mugundikire pastor ni turi na kanitha itura ria Kasarani woka haria Kasarani handu etagwo Seasons the first right turn mbere ukinyite kanitha wa Overcomers ugukora thibitari etagwo Grace City Medical Center hau niho mutumia wakwa kwa twakiruta wira miaka iyo yothe twagweta haha over 30 years wira wa guthondekana andu Kasarani na Nairobi ni mamui anaruta wira kundu gutiganite wa Nairobi ino no twacokia ngaiga tondu agitwa kumenyekana ndamenyekania ni tondu wa thibitari amenyekania ni undu wa gutarana na koguo ni tumukenete hwaini wa umuthi na ni ngenete ni undu wa guka handu haha ndinama ni tukwaniria maundu maigana na muthenya wa umuthi na niguo tuhote kuhigania na ngai ni guturathima asante sana noigua nake no mwaria haya pastor Su tugeithie nawe ndenda gucokeria ngatho athikiriria itu a kwibanga thank you very much ni undu wa gutuhe opportunity ino nigetha tuke handu haha twina muthuri wakwa Reverend Munene muthuri wari Sunday school teacher wakwa ikairitu kanini na ni ndiracokia ngatho ni gukorwo handu haha ni ndetikie he maundu tukwaria tutongoretio ni MC Ngugi nigetha tuhote guteithania thiini wa relationship na marriage citu nigetha ihote kwihanda ndina ngoro njega ndina uru ndina gikeno ndeigua njiganirite muthuri uyu ni amenyereire mena ngai wake thank you very much okay thank you very much no agweta kiugo kiega muno ati mena ngai wake mena ngai wake tondu o mundu ena ngai wake niguo kire kire gatumaga ngai agirie mundu gwitwo Sulaimani kuhikia atumia ingi nigetha ngai cia icio tikanoke nigetha ngai wake ature ngai ndiukaga no anyita wow that's powerful wewe ndio ugatuika pastor
nigetha riri ngai cia atumia harĩa ritikanoke gucambicũrwa ngai uyu wa ma uyu wetete Solomon ni atuike kiria uyu ngai wa munene ri ni wa ma. Good. So riu ngai waku ni uria ngai wake ni we ngai wakwa riu ni we ngai waku ni mahau ni 100%. Thank you. Atako nyita wagani thiini wa tabarite ya kwibanga wacage twina Pastor Su munene na twina Pastor munene thiini wa studio citu na tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku na ngakena muno ni tondu wa wendo waku eko na turera share the video na tugacokia ngatho cia manyamo umuthi turari horo wigi wendo wa gutura ndirona ukirora hari uguo nigetha tumenya tugutura ndaigua kiuga atiriri ati Pastor munene hena instance gatiriri hindi ya ahoyaga ngai amuhe mutumia ri ni ahoyaga ngai akamuhe mutumia na ukuhota kuruta wira wa udagitari na kimi before to ni njui ni ndikwaria hindi ngiri ni ndeka mwana kanini uguo ri my cousin ni oka na litera kore mbere kuona ngari ngiuka gwitu mucii my cousin wetagwo githiji ni oka na mutumia wake na o eri marutaga wira wa fegi hindi o ndiki kinini fiu so ndio iri okanete yo na ni oka na kari ka ready. So riu ni ngikura ri ndahoyaga ngai muno ngiugona ni ngenda gukahikia mutumia we urutaga wira fegi Hajia. Ndiki kinini tai na kirigiriro itai na future kihiki nini uguo iganite ndikwenda kura nyina blessing arutaga wira no ni kou kuri kwarutaga wira ndiona rugano munene riria andutaga Sunday school tondu tene ri andora atene ni tuwi nigetha uthie thukuru tweragwo mundu enyite matu ugeka uguo waga kunyita gutu ndungithi thukuru ndikana andu acio meho ni marathikiriria riu nie ndi wa kahinda kau ga kunyita matu uguo nigetha waga kunyita matu gacokio mucie so munene tondu by then gutiakire na maundu maingi ma ngai no munene ngai ni amuteithitie onako tutiganite na miaka mingi ni ohigite na maundu ma ngai na koguo thiini wa Wanguru ACK niwe waturutaga Sunday school owe mwalimu wa Sunday school riu Wanguru ACK Church is a very old church exactly kanitha kuria Mwea na ningi twanjiriirie kanitha ucio by the way ngutinia hani njugi oguo kanitha wa ACK wa Wanguru and the rate leader etago Wachira Stanley Wachira nani hingo ndakireka mwana kanini muno hingo twamitaga thiini wa thukuru etago Wanguru Girls Secondary School koguo nithe twajire kanitha uri kucio wa ACK matuko macio na niko twagecemanirie na ki na Su nie ndioka Sunday school wewe ni ndioka Sunday school ngakora kwina mwarimu karora mwarimu ngarigwa atiriri kai kuya thia already agaturia twatinda atia akorwo wina gathina gakuhoera na nwe ACK gutia na maundu macio no we ni ahoyagira ciana cia Sunday school kaundu ari nako kari very unique kujuria kuhana atia mamu wanyu ni mwega to ni akiwe my brothers munene hana atia mwaniki wacira enyaguthia hana ati so ndonaga very caring na ni kuma ndi kanini ri ndi okairitu ri ni ndonaga ati uri okahikio mani munene mani akagwira ura mundu ndikairitu kana ndo was less than 12 years kamuranga na uri okahikio mani munene ni akagwira tondu munene ari wa ngai andu ametagwo andu aria ungiaugire uyu no agatuika thika that one was given ni ndamwendete muno na ni ndonaga ni nyonaga nginya umuthi onako munene ndahikirie ni ngienda kumenya atiriri mutia ahikirie ri mena thayo tondu I used to admire him seriously ni akorwo kwi mwanake ndadimayaga 100% na ngeriria no nyenda gutuika mutumia wake no riu ni ndiretigira gutuika mutumia wapa to ni ndiwe kwaria mbere ya andu ni kaundu kara mundu akoragwo nako so ni ndamuonaga ni mwega na ngona no atuike muthuri mwega no riu ni ri no anyone na nigwe wa ngai na ni ndironeka ta ndi wa ngai no anyita so niona ni ngai ni akinyanirie mahoya makwa tondu ndiwe kana ni ko ni ndahikirio ni mundu murumia ungi no ni ngenda kumenya kana munene ari osawa na muka na muka wake na niweka hau anongo ni ariragiria na nionaga no nduike muthuri wake ri no nyende ku account very important ati Su ndokire kuri nie kunjuria ati no ndende ngike atia ndimuhikire uria airitu aingi muthenya wo muthi mareka and it is very very wrong mandiko moigite atiriri whoever finds a wife you know he who finds a wife finds a good thing ko wira wa gwetha mutumia ri ni wa mwanake ti wa muiritu muthie gwetha anake kana thuri
koguo no nyende guconnect hau njuge atiriri please ongo wi muiritu na ni wihokete mwathani eterera mwathani God is faithful anongo matuko ni mathiathiite ngai ni mwihokeku ngai uria wakumbire na ikuhe matuko maria akuhete na withini wa muhuro wa riua ari make sure rufaru rwaku ni mwatungana na ruo. Beautiful. So thank you toka kunyita ogeni wiki ino ndirari kundu gwitagwo Nyeri na nituratungani na Bishop wa diocese ya Nyeri etagwo Right Reverend Gerard Mwangi wa Muriithi ucio niwe bishop wa gatatu wa ACK diocese kuria Nyeri na turari mathiko ma nyina wa mutungatiri wetagwo Reverend Gitahi na twahurukire mutumia ucio na ni roragira kwibanga. So Bishop Gerard ni kwenda kugeithia kuma uko gwa Kameme gacokia gatho umuthe nake mundu etagwo CEO wa Promito etagwo Jimmy Kagoni nake oima na igongona ria kurikana anniversary ya shosho wao twiriga guthi kuhurukia na tuma na Bishop James Kamura kuguo na rio the tuma no kura gaitheri tugacokia gatho cia mwanya muno riu ri tugithi na mbere kona turathi no atafani wega gucia nigetha tuko tukeri maundu maria mangi mothe then aikoro we wa muonaga wana miaka igana uyu mwalimu. I think I was less than 12 years 12 years there we ari na miaka igana we ari iguru hanini ani andigeta na miaka menini tu no ni ari mugi na maundu make maungai riu ni ri ni tanyitanagia tondu family itu kura twaumite ri gutiakire na ungai ucio ni ndaumite kundu andu makirathimitwo physically no matiari na ngai no wanyita kundu kwa rathimitwo physically no ngai gutiari riu ni kira ndethaga ni mundu utari na kiria ni ndakurire ngionaga no wanyita na nikio ndandimaire munene ni kuona ena ungai tondu gwitu gutiari na ungai ucio uyu ni agikwenda munene na vendera agikwira ni arakwenda na ngirete ki how did you decide ate ni ukuhikia su riu ri tugikura hamwe tuthiaga kanitha umwe tumite itura rimwe tondu tumite itura rimwe the same locality gwitu ni Kirinyaga ana ngithikiriria gikuyu giakwa ni ukuigwa ni Kirinyaga na Kiembu itukanite so nie na Suri tumite the same locality the same village gundu gwetagwo Nguruvani kana Mwea kana Wanguru macio maritwa mothe na ni andu a Wanguru ni maratwirorera riu twagikurire hamwe tuthakanagia cia baba kia baba na kia mami uguo ndiramona ni aranyona nyokaga gwitu exactly baba wao ri ni anyendete muno tondu oguo waigua nie ndari mwanake mitugo yakwa ni ndamenyereire wega muno ndungianyonire na kuna iritu kana wigwa ati munene ni arona maundu matagireire. I was a very preserved person na koguo ni ndathiaga kwao ni tondu baba wari na nduka ya kwendia indo akiendagia tugathie tugikara nake hau nduka-ini na tukaraniria na I was a very good friend ya baba wao na rimwe ni anjiraga munene tutingire na hathini turuge thamaki na gakimai turie so baba waya ndirio munini hindi iyo koguo friendship itu ikiagiria gwika atia kumata no of course ri gutiri undu wari ho ati ndeciragia thutha-ini ri su ni agatuika mutumia wakwa ni uria riri andu makuraga hamwe makarerero hamwe no hatiari no undu wati aya mendanire mario ciana na makieni there was nothing like that so thutha-ini ri agithie secondary na tugitigana kuma hau tukiurano completely primary twi hamwe no high school tukiurano completely after high school ni ngithie na mbere na maundu makwa na akagithie na mbere na maundu make so twarikagia kuona na thutha-ini akiruta wira thutha-ini nie ndi muhunjia na akiruta wira thibitari ndiye kandi ndagucokeria riu na ndakihunjagia itura ritagwo Gatundu kuria Gatundu area ya Thika riu nake we araruta wira ku nake hindi arutaga wira Mwea gikuyu gucenjia kuruta wira Mwea exactly so it happened one day kanitha uria ndahunjagia ri ni hari muiritu wendaga kuhika na muiritu ucio ri ni murata wakwa na ni murata wa Su nduthira mbere kuma hau ngi atia muiritu ri ni ndagitari twathomaga nake mwanyitai no acirikaga kanitha yao
ya pastor munene wanyita uria kwathie akinjira atiriri Susan no nyende urugamirire uhiki wakwa ugakorwo muthenya muna ngimwira ni sawa uria tene twekaga wetwo ni mundu kagura nguo mugagika atia so ni ngithio uhiki no ndiamenya ka munene ni ararugame ni arugamirira tuge nake munene tondu ni assistant pastor kanitha ucio ri pastor nake riu assistant pastor ndakirugamagirira uhiki tondu ni mwanake tondu aya riu ni musirika wake so riu andu makianjia pairing uria muiritu na mwanake manyitanagithio makinyitanithio muico mutheni ndari muico ngiona munene ni wotigarite ngiona arehetwo kuri ni ndamuonire mbere ndamuona ngiona Ngai munene ora nduragama na ni ndaigagugaga atiriri no nyende kumenya ora munene ahana no rutene no gutiari na thimu gutiari na ki so ndamuonire ringi tu ngimenya uyu ngwitua ndiramenya no ngoro yako ni yakenire muno na thiini ura mundu akenaga ni kaundu no ndirenda gukonia riu okari hanirie ta ndirarora na mwena so agiukangirwa ni uria warehage excuse me madam uyu ndio mutashinda na yeye akingeithia akinjira excuse me I think I know you ngimwira me riu nikandiretu no ni ndiraririkana we ni uranyita maundu mothe ngimwira mi akija I think I know you riria anjitire ritwa riakwa ria gatagati na baba ngimenya bas ngimwira yes ni mimi akija I used to teach you in Sunday school niko nakufunza Sunday school ngimwira where no ni gutire kindu itararirikana ndenda kumenya kandeno ri is it serious na ndio me no mahoya njete na gukunyumite na mahoya ngira Ngai andirikane riu ni ndakinyite miaka ya gwika atia ya kuhikania no riu ri uria mundu akoragwo akiririria akahikia mundu hana atia ri ndionete mundu wa muthemba ucio na ndakire of course na choice nyingi tondu kire kanitha-ini ndi muhunja ni ndira move all over Kenya ngihunjagia no still ni ndaiguite ndiakinyite handu gutu ati uyu niwe ki mutumia wakwa so I was in that moment ya kuhoya na gweterera Ngai yahe mutumia imagine exactly riu riria ngaithiria ri akinjira I know you good to see you Sue ngimugeithia riu kuma hau ithe tutiari uhiki twari maundu-ini maitu uturaga ku mamu anyu hana atia your brothers throughout the wedding ithe twatindire hamwe no twiki ni kuborwo andu no maundu mana turaria ni maundu maitu make ma wendo akinjira ni akoretwo akihoya agifastaga nake ni athirite muno muru wa ithe witu ino fasting ni amuninite tondu munene ngimuhikira ari na 46 kgs na ni ndari na 88 kaya hikia mugogo ona inde gwake yago wa muhiki ugo ahota kumuoya ugo munene reke ngwiri ageririe kunjoya hakuya ni kuguru ndakwira ndamuoire akakuya ngwe wakeigua ndire ndariganiro na hinya we ndukana iria karagita rukungu asa so ithuire tugikatia tugitinda muthenya mugima tukiaria akinjuria riu tondu twarikio hikire urathie ku kimura ni ndauma haha ngutonya ngari njoke o Mwea njoke Mwea nie njikare ofire ndari nacio kwa to my father and my mother njoke ngacoka wira Monday akinjira akorwo nduri wira rucio ni ngwaria na mutumia wa bishop wakwa uthii ukome kwa bishop ukome kwa bishop nigetha rucio tuthi kanitha kuria thiaga ni wanyita so riu ni ri agithie na ni ndienda uhoro wa kwihia I was very very serious born again Christian na ni tweritwo uhoro wa ku have sex before marriage ni mahitia ni mehia na mbere ya Ngai na ni twarutitwo kiugo so riu ria njiririo guo ngimenya Ngai kai munene acenjia ni kiaranjira ati ndare ngimuna ni ndenda undware kwi mutumia ucio wa bishop njiguo kimwira akithia kimwetha mamu aikoroha akimura mam huyu anaitwa Susan tumetoka pamoja Mwea negukite uhiki na ngwendaga arare gwaku rucio agoka kanitha kiga no problem ria twathire kwa bishop ri twakinya ri bishop witu anyo noguo orie munene no akimwira uyu etagwo Susan aso tuorenda kuhikia na tutiarĩtie uhoro wa kuhikia munene we tiga we uyu ni urenda kuhikia ngirigo hai riu ngituika confused kaigwathi atia kai munene guka kunyonania riu ngituika confused no ngikira tugikara hau table room magitutigana mutumia wake magithi gukoma tugikiaria tugikinya thaa 4 akicoka kiumagara tondu akiri na kundu gwake gwa gukoma ningitigwo kwa bishop ngionio haria ngukoma na the following morning tugigithie kanitha twathi kanitha ndaikarire haria thutha
thutha biũ kũrĩa thutha na nĩ andũ aingĩ a thutha no ti othe andũ aingĩ makorwo mathiĩte njaro nĩwanyita rĩu ndaikaraga ngathama gĩtĩ gũthama kameũrithia atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa wĩ harĩa etagwo atĩa makanjĩra etagwo mũnene ucio warugama nĩ mũtumia wake we mũnene akoragwo na mũtumia rĩu njuko twĩ nacio na gũkũ haha thutha ndakona ona tũtimenyaga kahikia ũ kamera githĩ ndiaiguire nĩ arĩ na ngarũ asa kamera atĩrĩrĩ wacha niende kwa chonga ngeumithia nja ngathama ngathi gĩtĩ kĩngĩ tondũ kanitha nĩ nene ngathi ngaikara hau ngamũria atĩrĩrĩ na yule ni nani hetagwo pastor mũnene no we ucio nĩ youth pastor gũkũ na nĩkĩ ngwĩre akorwo kwĩ mũndũ mũhonoku mũndũ na tũtoya kahikia ũ mũnene gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maũndũ make nĩ mwanake ũrĩa kamera githĩ ndigua nĩ arĩ na mũtumia rĩu ngĩthi kanitha maita mana ngiumaga ndĩreka due diligence to ndiendaga gũkahikio nĩ mũndũ wĩna mũtumia niasa ndiendaga ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa niĩ ndonete and so I wanted to be very clear menya atĩrĩrĩ kana mũndũ ũyũ nĩ serious to nĩ ndĩrona ũhonokio wake nĩ wama no rĩu ndienda kũmenya social life yake hana atĩa and so after that ngĩgĩtwara lunch twakĩrĩkia service ngĩgĩtwara lunch kamũkawa getagwo Mũkamis nĩkariganĩrwo na no gatũraga nginya ũmũthĩ harĩa Gatũndũ opposite the hospital gate Mũkamis akĩngũrĩra ngũkũ nginya ũmũthĩ no ndirikanaga na chips na soda. That was the major meal. It was like pizza that time. Ndakĩrĩ mũhunjia nĩ arakĩheo thanda. Nĩ ndarĩ na kanyamu atirisi. Ndakĩkĩra nawe mbeca. During our time, rĩu chips na soda na ngũkũ yahanaga tarĩ pizza tarĩ burger rĩu yomuthi nĩwanyita by the way it is true. Yes, exactly. I still remember niĩ ndiriganagĩrwo tũgĩkĩrĩkia kũrĩa agĩcoka rĩu akĩndwara nĩgetha njoe ngari cia gũcoka Mwea rĩu nĩririkana tũmatatũ tũrĩa twa andũ maroranaga tondũ kĩrĩ wa tene rĩu niĩ twakorire kamatatũ gatarĩ mũndũ ngĩtonya harĩa kona-inĩ it was exactly at 3 I still remember 3 PM ndatonya harĩa nĩ harĩ na gatirisa gakoragwo na hau thutha agĩũka hau thutha ngari ĩkĩanjia kũihũra ya Embu rĩu niĩ twĩ hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ enja niĩ ndĩ thĩinĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Susan he kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra ngĩmwĩra yes na nĩguo twacemania ira ngoretwo ngĩhoya na ngoretwo ngĩra Ngai ahe mũtumia na nĩrĩa ndĩrakuonire ũguo ndĩraiguire thĩinĩ wa ngoro yakwa we nĩwe mũtumia ũrĩa Ngai abangĩte hikie na ndĩrenda ũmenya atĩrĩ ta njĩra ũrĩa wanjĩrire mwaka ũkĩte mweri ta wa ũmũthĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ we nĩngakũhikia wakwa wĩ mũtumia wakwa abo nyitire oro hau ũguo twambe tũthiĩ break inyuĩ mwĩna mũnyaka mũno hena mũtumia ndĩramũhosta handũ aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthuri wake nĩ mũrathime na indo ciothe kĩndũ kĩrĩa Ngai amumire no hakiri na mbia nĩ mũthuri wake nĩ mũrathime na indo ciothe atĩ kĩndũ kĩrĩa amumire ndarĩ hakiri na ndarĩ mbia. Oh my God. That's a good one. Ucio mũthuri nĩ aragakirie aĩkorwo ndarĩ hakiri na ndarĩ mbia na icio nĩ igĩtwaranaga kĩrĩa twambe tũikĩrie oro hanini tu nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduĩke mũira wa ũtonga waku.